Makiri ma aruti a wĩra thirikari aria marihagwo micara ya gikiro gia thi mari na undu wa gukenerera o ari thutha wa thirikari kuongerera micara yao na gicunji kia 6 harĩ 100. Arĩ thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ, President William Ruto nĩ ekĩrire wũira wa notithi ya nyongerera ĩno ĩgĩkĩrwo kĩrore nĩguo gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ Minister wa Labour DR.ALFRED kũrĩ aruti aya a wĩra makambĩrĩria kwamũkĩra nyongerera ĩno tarĩki 1 mweri ũkĩte. Nyongerera ĩno yũkĩte thutha wa gũkinyanĩra kwa mĩario ya wũiguano ĩrĩa yoete ihinda rĩa mĩeri 100 gatagatĩ ga thirikari nene, ciama cia aruti a wĩra gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na aruti a wĩra thirikari. Na ndio mimi nataka sasa nimwambie waziri wetu wa Labour aite kamati ile inahusika na waketi chini, minimum wage tuongeze at least minimum by 6%. Aruti a wĩra aria matathomeire kothi oro yothe riu mariamũkagĩra mũcara wa ciringi 7,997 oro mweri kana kĩmũthenya ciringi 335, na waria marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa ũrĩithia wa mahiũ mariamũkagĩra ciringi 9,235 oro mweri, na aruti a wĩra a nyũmba hamwe na bici marirĩhagwo ciringi 9,129 oro mweri, na ofomani mariamũkagĩra ciringi 14,427 oro mweri. Na tuo tũrani twa mĩgũnda-inĩ tũriamũkagĩra ciringi 14,427 oro mweri, gũkũ nao matereba matiganĩte ya matinga ma ũrĩmi makiamũkĩra gatagatĩ ga ciringi 9,000 nginyanagia ciringi 11,000 oro mweri. Hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra tarĩki 1 mweri wa gatano mwaka ũyũ arĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, President William Ruto nĩ augire nyongerera ĩno nĩ ya kũgacĩrithĩria aruti a wĩra mĩtũrĩre nĩguo mahote gwĩtiria kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. Kũhana ũguo thirikari nĩ hinyĩrĩirie wĩrutĩri wayo harĩ kwambatĩria ikĩro cia mũtũrĩre kũrĩ aruti a wĩra a gũkũ bũrũri-inĩ.